na ngĩthondeka rĩu tũgũthiĩ tondũ nĩ manyingata kanitha ndiĩcoka kwa mũngĩkĩ gũthiĩ kũiya na tũgĩthiĩ na tũkĩiya ngĩgũra bunduki tũkĩgũra bunduki iciri nĩ gũkombora cia komboragwo hingo ĩyo tũgĩthiĩ na tũkĩenja ũici tondũ ndiĩcoka kwa mũngĩkĩ ndaumire kuo thirikari gũkũ nĩ ĩranjaria ndĩ sure naniĩ kanitha nĩ yandega so what I decided gũtuĩka mũici ngĩgũra bunduki tũrĩ anake mũgwanja na tũkĩenja gũkong'a mabengi tukihituka na mabengi maigana ona nanyita haria tukire kuninirwo ni haha Ruthuri Avenue haria inyitanire ni haria bengi ya Barclays ikoragwo hau ya tene muno hau iyo no twahetwo wira wa guthi wari na milioni 50 ya twari tugire ku thiini riu twi ku thiini ni ndatigirwo nja ndegithugu kanda ciakwa ciothe ni cioragirwo nanyita to ni setup uri watureheire wira ari muthigari na ni mendaga uri ngukua na ni makiona position yakwa ya kunguthira ni iriku munyaka mwega anake othe twari nao ni manjirire ate Mothe ndũkũingĩra Mothe gwĩkĩra gĩthugu ni na ningĩ gwĩkĩra gĩthugu othe gũtirĩ no mũ watigarire faith testagwo na maũndũ marĩa mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩ maũndũ unimaginable maũndũ maritũ marĩa ongerega marĩa ũtangĩtĩkania namo niguo iyo nĩyo ĩtagwo faith financial kingdom financiers matestagwo na shekeri ayagwo milioni ng'ima agacoka o hingo aneo milioni ng'ima ukaumira mundu uramibatara Ngai agacoka agakwarĩria mũnengere riu ukajia cira na Ngai baba nĩ ndĩrakwĩtĩtie rĩu ningĩ nĩ wa ndunya weheragio rĩu kĩrathi-inĩ kĩu ndũrakoma ngari ciothe cikĩhingwo mĩrango gũthiĩ ngĩrire ngiuma hau ngĩambata nginya ndagũrĩti kona magũrũ rĩu nĩ thaa 2 cia ũtukũ thaa 3 thaa 4 ndakinyire ndagũrĩti kona kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ rĩu hau niho ndaingĩrĩire kĩbathi rĩu matiamenyire ndaingĩra kĩbathi rĩ tondũ hingo nĩguo ngari ciathiaga cikũrũmu rĩ ndaingĩra rĩ ikanga rĩthi kũrĩhia tũkinyĩte hakuhĩ Karen rĩ rĩkĩnyona rĩrĩkia kũnyona rĩathire rĩkĩra ndereba ngari-inĩ ĩno rĩu rĩ ndamwona ngari-inĩ ũrĩa rĩu ngari ĩkire ũguo rĩ tondũ twarĩ harĩa gĩthaka-inĩ kĩa Ngong'u rĩ Karen wahĩtũka Karen gĩthaka Ngong Forest Ngong Forest ngari ĩyo yatwarirwo yathire ingĩrĩtio borithi thĩinĩ ikanga na ndereba macamũkire ngari rĩngĩra borithi ya Karen macamũkire ngari ya Karen ngari-inĩ marũgĩte OB-inĩ magĩthiĩ mwena ũrĩa wa OB thigari ciaumire cikĩrĩ Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno na marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO. Karibu sana. Ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ SYMO TV. Nĩguo ũrĩa ndagwetarĩtwo TV nĩ ihenya tondũ nĩ gwacenjia. Ndungata ya Ngai haha ndona yanjikia ritho. Igweterire njige official. No, ũrona ũrĩa mũthĩ njikarĩte hinya. Mbosto ici ndiratiga. Gĩkĩ nĩ ndakũrathimĩra. Nĩ ndakũrathimĩra gĩkĩ. Amen. Tondenda gũkũruta official ũthiĩ TV tondũ nĩ ũkwamĩire kwa official ndagũkũra na mĩri tũtigĩcenjia na gĩkĩ nĩ ndakũnengera amen wagũra na mĩri ndagũkũra na mĩri amen ũthondeke studio nĩngũkuonia studio thondekagwo ũthondeke studio producer ndũgĩtũcenjerie nĩũgũcenjerio titha ici nĩũgũcenjerio story Nutwe gũkũ nĩ kũnjĩtĩkĩria nyendie mĩgũnda kana endia mĩgũnda endia mũgũnda kana no maririkane gũtirĩ kũndũ thĩinĩ na nĩguo ũramerire nĩ ũramaheire rũgano ũrĩa wonire harĩa wĩikaraga rĩu mĩgũnda ĩrĩa ndĩramĩenderia thaa ici rĩ nĩ ya kũndũ kũretwo na nyuki na kuma na nyuki taũni nginya harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ ndĩrakũrire nĩ ndeka 15 ũthiĩte mũno 15 minutes na nĩ ũrerirwo hatirĩ handũ thĩinĩ na ndĩrakũrire na nyuki nĩ ku expand Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩaka ĩgũka mũgũnda ũcio ũgakorwo wĩ part of Nanyuki City rĩu nĩkĩ wetereire na nĩguo renderio wega broti ciringi 180 broti ya 50 by 180 peke yake na ni 50 by 100 jihuru na bei ĩyo nĩ including title deed na oho to nginya ũrĩhe cash ũkorwo ũtarĩ na icio 180 wĩragwo no ũrĩhe kahora
ukaheo plan ya kuriha na installment coka ciringi 210 ukagira deposit ya 50 balance urihira mieri 6 na no igo ndio hatire handu thini na title i hau kia kina title ukenderio 208 ukarega kugura ukenderio na thiri ukarega kugura apostle Eure na kundu kukwina indo ciothe by the mai thitima everything kundu kwega muno muno na ko ndina tuindo ko ni thukumite wega ni ya kugurira kia kimwe undirikana ngurira kimwe uga tu urithie guthie akire installment no kurithie uguo ni akire installment ndeciria nyambe njoe ndaboigirira kafe twakwa twi Ndona wewe na mugunda ikatwendi njoke thie gugurire kea ati twendi na migunda mingi ndiguo ya ikoro rukuru raikara tha ici ucio ni mugunda ikaigana ikacigana njoke thie ati gugurire kea na guthondeka ni gutahia taha mai royo gata ndia kiriguo kari ati gutaha mai na nguniko gikiraga iria-ini atha isiku yena atia ni ndirio kuwega ndie na uru niguo ndukimere kuri oreti kuri ukoragwo riu ri ndire kuri ngoragwo na ni murona kuri ndi ni murona ite iria ndaikarira na ni thamaki ni ite cio thamaki kingdom of heaven na ni ndagaithirio thamaki uyu na ni ndakunengera amen nyita ici uikaragire ite ici niguo kana ingi njega uthio gicenjagia improvaga mundu ni ndaga andu ni makenaga muno makiona mundu ni makwendete niguo ngenda andu marugame nawe na magutwarithie nawe ri ni mendaga kuona we dideko okay na maguru dideko na maguru okay wanyita tondu mauga dideko maguru niguo na njiguere matu niguo riu gituika dideko ri itari maguru ri andu ni magutigana kana ni manogagio ni we gwitikira gutuika dideko itari ni gutindikwo tutindikagwo niguo hau uri ni gutindikwo niguo ni ndirikanaga rimwe tene pio we tari na subscribers aingi twacamanirie nawe handu ukingeithia ukinjia ni subscribe ite kuria ki niguo YouTube yakwa iriku wetagwo atia riu ri ndirathire na subscribe oro uguo no ndia subscribe tondu witha content ona ni njundo roragira ndikora no ndiri atiri ni ugiekire muno ona ndaguikagiria tu link ngona ndiaroraga riu andeciria ati kende muteithie tu ndimunyihanyihirie thina but mwanjio othe ri ni uri kirikiriro kiega nima ninge mwana uri kio ri ndagaga mumuthambia anyita kio giaku nikio giatumire wambatire hau na kio giaku nikio gitumite thio kirathimagwo ni andu amen anyita na ngai na kurugama na ngai no rugame na ihoto na wera andu o niguo ureka ugeka uguo niguo wera andu o niguo urauga ukauga uguo niguo ndukaugukwo ukarugama na njira cia ngai niguo andu a ngai ni marirugamaga nawe tondu ni mariathagwo ni ngai makwira ndi ndungata yakwa ndi mumuhe gia kuria okay no nyita nikio wonaga andu tene ni matwaragirwo irio nginya ni igogo ndakwira na tondu ni ndungata na itingiria igogo rikathwo niguo rigatwara indo niguo uguo nawe magogo ni mariathagwo ungirugama na uria ngai augite magogo andu ni maritumagwo niguo magoka magakarugama nawe niguo gwaku ndukaga gia kuria amen gwaku ndukaga kirathimo ciana ciaku ni irathimagwo amen ria waigua andu mundu ni uga ngai rathima SYMO ti SYMO ika niguo ni package mutumia na ciana wow na iko package niguo tondu muthuri ni mutwe niguo mutumia ni ngingo ciana itikire na guku kungi niguo rikio rathimagwo na nikio ronda riu guku nyumba ino ri turi umuthi twikigongona-ini kiria kieru na kurathire apostle urona atia ni una ndakimaka na no wira urathie na mbere guku tuko na muthenya urathie utuko na muthenya ta utuko tondu rucio twina sherehe niguo na tukuruta utuko wothe na rucio tukorwo twi sherehe-ini tondu ni nemetwo kuinuka ndina wiki tari ndainuka mucii nigwitia ndiretia nguo tondu ndiraremwo kuinuka ni gikeno kiria ndinakio yani ndirigua at peace ukaigua wi mukenu ukaigua urenda guikara guku niguo the purity nona uthaka uria iguku na mieri ingi ta 3 ina riu na hau thutha ri ndirageragia kuona kugura ga speaker ga kanitha ngaremwo no nyita ngaga nginya mundu watangatha kanitha-ini ukauga twina turagura speaker ni ya 35 Sunday ugakora gutinoka andu ta 10 kana andu ta 20
Oye. Nanyita tondu matigakorwo me party ya gwetio no ndi mahinda niho ndeka horo wa mahinda niguo no riria Ngai arakinyanire ihinda riake I'm no longer struggling. Wow. I'm no longer struggling. Niguo ndaiciria Ngai anjira hakakena ngirikia gwiciria uguo ri ndaigua thimu yarira ni mundu urahurira kanjuria atiri ni ndenda kunyita itemi ria nyumba iyo niguo urathondeka na ndirenda kugura rangi. Okay. Na reciria riu nirio rigukite nonyita reciria riu nirio rigukite ria kugura rangi ukaigua immediately reciria rioka ri nayo mundu nake akaririo immediately niguo akero ndungata yakwa ni irabatara nyumba yakwa ni irabatara rangi niguo na ndenda gukurathima ri ruta rangi ni kugemia ugemagia niguo uguo Ngai ni akuhe kaundu okay ga kugemia niguo anyita kiria uraruta ri githiaga directly to what you are na kirathimo kiria Ngai arakunengera niguo wagikorwo ni utheremu ri Ngai aguconnectaga na kurugama na wira wa Ngai uga support utheremu wa wira wa Ngai na kunoguo akuhinguragira utheremu. Okay. Wagikorwo ni ugemu wa muturire waku niguo akurekaga ugemie kigongona giake. Okay. Agutwarithagiria atumaga ugie na reciria ria gwika tondu hau niho ukumuhutiria nake agakugemeria muturire tondu egukugeragia ni go test egugwikaga. Okay. Nonyita onekana taru financial kingdom financiers kingdom financier mekaga atiriri Ngai arekaga no agutume thikwe waru ingĩ munengere 500. Okay. Ukaje kwagiu na Ngai ukaje kwagiu kona riu ri waru ingĩ atia hau waru ingĩ ndi munengere 500 githe ne Ngai urago test hena bilioni iho. Okay. Tondu we uciaritwo wi wa kurugama na mawira ma Ngai so agutestaga na mbeca. How easy are you to give? Okay, ugurire ndeciria kugura kindu gia kanitha ngamenya ni Ngai ure uranjariria niguo angemerie muturire akugemerie agutongie nigetha urathimage mawira ma Ngai. Okay. Nonyita agutestaga na no Mothe Ngai no akohe igo ndurihite rent ndurihite school fees ndurihite onaki Ngai aguikirie 200,000 niguo kimundu kiumia orogu akwira SYMO ndenda gukurathima na 200,000 tondu kuruta wira wa Ngai ti voluntary acha ni must ti voluntary ati ni kwirutira ndirutire ni kuona ndironire njeke ni Ngai urakwirire ni Ngai ugucaguragira kiria arenda urute. Okay. Wanyita kiatu witondu wi muhonoku muno wiciria ukagondeithia acha ni gute wote indo ciaku ni Ngai ugucaguragira wakwa ni financial kingdom financiers ni kwamura aciaritwo ari kingdom financier niguo intercessor aciaritwo ari intercessor. Okay. Wanyita community developer maciaritwo uguo it's a chosen ni kindu ucaguriirwo ni kwamura amuritwo ni gwitwo yititwo niguo riu mundu ungirora mundu thiireire mahinda maritu muno na mbeca kwaga na mbeca ni muhonoku ri hari kigerio agwire kana hari kigerio aragerera. Okay. Nonyita no ukorwo waheirwo mbeca ni Ngai 100,000 na hingo mwana ndwarihire school fees na hingo ndwarihite nyumba na Ngai agacoka kwira ati twarira SYMO 100,000 riu ugeka ithabu uria ukuiguithia mutumia waku. Okay. Nonyita uria ukuiguithia ati school fees ndikwamba kurihwo tondu Ngai ni aria na nowe wiguire akiaria ndana mwira mbia njari Ngai ucio. Nonyita riu ni taru mundu gwetwo Abraham erirwo aumagare athi nginya kuria guthi kurathimirwo niguo Ngai aragia uhoro wa kumutua ithe wa rurire ithe wa thi niguo the father of faith amwirire aumagare nderire muka ni Abraham arie na Abraham niguo undira imagine kuria kwa kuikaraga mwena mutumia aku nega plot kanyu uthiwira mutumia atire Ngai anjira atiriri tumagare tuthie tene guthi guturathima ngioneko kindu kia mbere gukuria atiri kindu kia mbere ku turathie ku tini ndananjira atia
kariki waria ngekuria na ni mutumia waku big question mwina ng'ombe mwina ngamira mwina indo ciothe ucoke wiro uthie nginya kuria uguthi kurathimirwo no ndunerwo niku Nanyita mundu agikiona tari kuguruka tondu ni faith ya testagwo niguo faith ya testagwo na maundu maria mekikaga muturire-ini waku ni maundu unimaginable maundu maritu mari ongerega mari utangitikania namo niguo iyo niyo etagwo faith financial kingdom financiers matestagwo na shekeri ayagwo milioni ng'ima agacoka o hingo aneo milioni ng'ima ukaumira mundu uramibatara ngai agacoka agakwariria munengere riu ukajia cira na ngai baba nwe ndakwetetie riu ninge no andunya weheragio riu kirathi-ini kiu ndurakoma ndurakura ona hatikoragwo na argument no kweherio gutina maanisha nduguthie na mbere na gutestwo ucokagio class 1 uguthiete class 4 ucokagio class 1 oye wanyita ningi ukaja gutestwo na ciringi 100 ukatunyo ciothe ukaja gutestwo na ciringi 100 ukaheana warega kuheana na leo kacokio thutha warega kuheana ugacokio na ugakorwo nginya nduri gya kuheana ukero riu mundu akaukaga kuhoya thani na no thani igiri uri wanyita au niho andu meciragia ni ngoma urarwa nao no ni ngai uramatrain riria indo ciothe ciathirwo kambia kwiraga andu nawe ni riria ngagia giakwa ni hojaga ni riria ngagia ngai tu ona kwira ukapromise ngai ni ngai riria ukahe ni ngarugama na kigongona giaku riria ngai ukahe ni ngarugama na ndungata ciaku riu ngai ni acoka agakuhe na agakorekereria ndungata imwe ngieki hau guo riu immediately akunengeraga kuririkania tariri akuririkania ukihoya riria ngai ukahe ni ngeka riria ngai ukahe agakorekeria hau niguo aikaraga sturu-ini makerana reke tuone waruta immediately ucineane na ngoro theru nwanyita after few months wigua ke million ni kiingira waruta icio nacio after few months ukaigua ki project no wagena ki project ya millions of money niguo tondu ngai agutrainaga uhuthirirku kuhuthirirwo kuruta kugena that is ya kuruta andu acio kingdom financiers ni mari easiness ya kuruta niguo maigua kawira ka ngai maigua mundu urarira maigua mutumia urahurirwo maigua kinagire kikire maigua he mwana turathie thukuru they are very fast to give niguo number 2 ni number 2 no financial king na mundu etagwo intercessor na keita akuaga kimurigo ya kwihoera ya gukuhoera wenda ndehoyagira na intercessor ingi ni athini adanima intercessor ingi ni athini tondu matire time yao mari time ya andu na nikyo na ithui twetitwo turugame nao financially nikyo finance kingdom finance ariho akona mutumia ucio ni agiekire muno akamuikira 10,000 tondu nake aturaga mahoya-ini na we ahoya ringi na maundu make matihigukaga no mene ni makuhiguka akuhingura akuhoyagira ukagia mbeca ukagura ngari akahoyera ukagia nyumba na nyumba yake ni ina kuburi cigana akomaga kanitha-ini ndakomaga kanitha-ini tondu ati ni kwenda renda gukoma kanitha-ini tondu nyumba ni hinge riu nake mundu ucio no atume kanitha iyo ithine tungiaga kuona uria marathi na mbere tumurore kanitha iyo ni thinaga wanyita onawe gwaku mucii mungiaga kuona mutumia ni mbure murareheirwo haria mumurugame nake bako mwititwo na njira iyo na ni muhoi kana ni mwiki kaundu fulani mwage kurugama nake na inyuĩ ni mukuona thina muberethi wanyu ni urengagwo ukatambio kwa mundu ungi uria wahota kuona kundu kuriku riu icio nicio ciitagwo maobici ma ngai maria tuheagwo ti ithuĩ twicaragiria macio ni kuheo uheagwo ni ngai na ni mari igerio nyingi muno ni mari challenges nyingi muno na ni mari uritu muingi muno no ungihota gutobora ni watoria tariu ri nyumba ĩno tũrĩ rĩ ndũkũrika tukiuga nĩ tũrenda gũkombora nyũmba na nĩũkũririkana he mũndũ wakwĩrire atĩrĩ kamũtangĩcaria handũ
mugure tondu mbeca icio murathi gukombora ni nyingi muno ni ndaririkana wanyita andu akwa kanitha-ini ri kuri maranyamukire okay tondu mari opinion tubehatira matwari hori tondu twatangatha ndung'u ni matuikirie mbeca twatangatha twauga nyumba ni turonire ri igutukosti mbeca ici ri mbeca icio ciari ho kuriha mieri 3 deposit kuriha magoodwill na matui mothe exactly mbeca iria twekeirwo ithabu twari nacio no riu argument yari atiriri tutwike tuhuthire hakiri mbeca ici no cigure kia okay katutangigura kia ni nani ngai ri anjirite atiriri nyumba Coffee Plaza Niguo ni mezzanine floor aigua they torn between the leadership irajira mbeca ici ri mundu wa ngai ketugure kia tutigacoka ho ringi Niguo nake ngai anjirite atiriri ni mezzanine niguo nyita riu ri aya nio magusupportaga nio marugamirire kanitha nio wiraga gutire thabuni nio wiraga gutire microphone nio wiraga gutire speaker nio wiraga riu nio marakuiguithia mundu wa ngai tona ni ithuĩ turutete mbeca ici citũ tondu ciho ciao niguo marakwira aca nitukurekia niguo na magigathi gacario na guku Joska gacario na guku kungi wanyita no nake ngai arakwira atiriri ni city theirie ni kiriguo tondu ngai ena program ya gukunengera itura ria city no andu aria mwinao ri mena program ya kurani kanitha okay wanyita kwigwatira kunengerwo itura na kurani itura okay kurani itura ni haria umenyerete na guthi guikara uhuthu wanyu yani simple yani hena simplicity haria mutarastirago meciria manyu meciria ma ngai timo meciria ma mundu meciria ma ngai ni kiria arenda gukunengera gikoragwo kiri hitho-ini na niho ateistaga faith yaku okay tondu giake kiri hitho-ini no meciria ma andu ti kindu kiri hitho ni kindu monete niguo taru kia kiu ni giacaritio no meciria ma ngai ni atiriri ni arathi kunengera city aigua na anengerera city ha nyumba ino yakirwo 1930 ona mami ndari muciare nyumba ino turi haria turi ri ndiri yakomborwo ni mundu nyumba ino yakirwo ni Israeli nwanyita Ayahudi Marabi nio makire nyumba iriku nyumba ino riria kiria ekire ri ndiageire mundu akumikombora tondu maigire failo cia kahua niguo nwanyita ugo nyumba ino ni virgin niguo ndire mutangiriro inaguo niguo ngai ri ndi mugiki-ini ri ngihunjia uhoro wa mugiki ni ndiahunjagia Jesu ndahuranaga na Jesu ndari antichrist wanyita wahuraga Jesu ndahuraga Jesu weraga andu athia ya Jesu ni muici wa mbao niguo tugaga atiriri ni enjitagwo ndura ngondo akigucerwa ukonyete inyuru gacoka ugekora ndirakuonagia kunja kanyamu ko gaikia hau gacoka ugeka atia niyo riu ri ndari kuu ngicambia Jesu nanyita na ndiendaga kuigua story cia Jesu na hanini no ngai ri ni athondekete nyumba ino na akamenya nyumba ino niho ngahunjiria Jesu ni mangai ni akigaruraga andu ndaga kuigua uhoro wa Jesu ndiendaga na hanini riu amumeneire ki na kuigu twathire handu tugikora andu mokire tamakire gutira twehere ati ni mapepo matetaga mapepo twamahuririe mbara matari mona metaga gajeshiruna ngadu twamahutirie mbara mokite kugiria huji kirira kia mungiki ati Jesu ni muici wa mbao magioka kugatire ni njitagwo ndura ni wa ruingi arige ni wa njoroge ni wa kung'u magagithi maikurukite uguo maikurukite mari ngomi nyumu ni hau hangiri ndionaga mburuka nyonaga ngai gwitu kwega ni kirinyaga niguo mugega Jesu ti mburuka ndionaga mundu ungi ndionaga mburuka
Jesu ari buruka ndionaga hakinya twakinya haria makomete mari ngomi nyumu ri ngomi nyumu ru ni acio akuo niguo kuma hau ri ndionaga buruka ndionaga Ngai buruka tikire Jesu mwetaga Kai twetaga Jesu buruka kana koni mani kana muici wa mbao gutiri kindu tamwetaga mwana wa mumaraya niguo twamwitaga mutia makaga tutakimakio niki na makio niki utakiui riu umakagio ni kindu ui utari wona mucinga no ndungimakio ni mucinga niguo antiri wahonoka niguo umenyaga uria wekaga niguo riu niho riu ngika maundu macio mothe ri nyumba ino ni yaigitwo igo gika maundu mau mothe igiakwo ni ritwa riakwa riandikirwo guku riu yakirwo ni Yahudi nyumba ino ndiri yakomborwo ni mundu iraigitwo mabairo ma kahua so there is riu Ngai nigetha agukinyerie hau ri nigetha nyingire nyumba ino ri heigerio ngereire nditu igiri cia kwenda kuragwo huritwo rithathi 12 guthie njera ndahonoka ri ni ndacokire ngerejectwo ni ahonokio othe tondu ni metereire ngue ngiaga gukua magiku reject handu makwamuka meterera ngue ri ndaga gukua ahonokio othe nginya ni wagikira ho ona uri umwe tondu riri ni mugaga atiriri kwa mugike gutiuma ko na kungiuma no nginya ngiuragwo riu andu ingi ni metagirira no ngukua ria moni ndirakua makemenya ti kuhonoka honokete ni kwihitha ndihithite kanitha-ini of course true twihithaga kanitha-ini ithagu-ini ria Ngai niho tukaga kwihitha uguo ni kwihitha ndokire kwihitha thiini wa Jesu nake Jesu kumani na hau ria ndaingirire thiini wake ri ni anjie kundwarithia igerio manyita kuria ndahonokire ngiamba ngĩingatwo kanitha ndathire ya mbere ni ndaingatirwo na ndaingatirwo ni Asha we imagine hivyo ndari komanda wa mungiki ucio kiigwe mundu muka no roka gukugiria Asha mundu muka no roka rugo kuhanda gukwira ikara gitikiria ni manyi that kind tondu he kindu kinda gukurutwo that ego kaini nda kumunya ego yo na ndiamunyikire to ndarakarire muno na ngiuma kanitha yo na ngithondeka riu tuguthie tondu nimanyingata kanitha ndiecoka kwa mungiki guthi kuiya na tugithia tukiiya ngigura bunduki tukigura bunduki iciri ni ukombora cia komboragwo hingo iyo tugithia tukenjia wici tondu ndiecoka kwa mungiki ndaumire kuo thirikari guku ni ranjaria ndi sure nani kanitha ni yandega so what I decided gutwika muici ngigura bunduki turi anake mugwanja na tukenja gukonga mabengi tukihituka na mabengi maiganona wanyita haria tukire kuninirwo ni haha Ruthuri Avenue haria inyitanire ni haria bengi ya Barclays ikoragwo hau ya tene muno hau iyo no twahetwo wira wa guthi wari na milioni 50 ya twari tugira ku thiini riu twi ku thiini ni ndatigirwo nja ndegithugu kanda ciakwa ciothe ni cioragirwo wanyita to ni setup uri watureheire wira ari muthigari na ni mendaga uri ngukua na ni makiona position yakwa ya kuguthira ni iriku munyaka mwega anake othe twari nao ni manjirire atia Mothe ndukuingira Mothe guikara githugu ni na ningiri guikara githugu othe gutiri no muatigarire hau ni ho riu ndahonokeire ringi wanyita ni ho twacamanire na Harrison Ng'ang'a Harrison Ng'ang'a riu niwe wacokire akinyita akindera akinjira atiriri ndukamake ni guthiaga uguo akiherumireria akindutakirira akibundithia Bible nginya akiniordain niguo ndaordainirwo haria City Hall at his cost no arugamire cost ya maundu mothe niguo at the cost ya kanitha tondu kanitha yake ni yatukire maita maigana tondu kuri maugire waru ingiacha rathi ko ordaini mongeke wagituniniria mundu wa Ngai wagituniniria makituka rejected kuri mani supported no Harrison ni arugamire nani na kiruga nginya ni andehagira nyumba to ndiari na income ni ndathinite pio uno igura ndanyihirio kuruto kuma kwe mungiki kuruto kuma kure iguru kuria ndetagwo king wa mungiki ngiridiuswo nginya ngingira matatu-ini nanyita to ndire mbeca ndiye ku apostle niguo mukioire mbia guku ku ndakiumire mungiki-ini gitunyo nyumba ciakwa cigicunwo ni mungiki ngari ciakwa ciothe cigitunywo ni andu a mungiki indo ciothe magikua thirikari nayo guku ri kuria tungianjia kuiya ri
ningĩ nĩ kana kĩra tũiyaga nao nĩ magũthwo mbeca iria ingĩ ndarĩ nacio ciothe rĩ nĩcio ndaitĩrĩire kanitha-inĩ atĩ ndĩhakanĩrĩre kũrĩ Ngai naguo ndaikio nja rĩu ndatigirwo hiana kamũtĩ ndatigirwo ũguo ndĩika nging'ang'ana nĩguo ndeciririe kũraga mabishopu mothe haya tondũ nĩcirĩtie kũmoraga ini ndakirire thĩna rĩu ngĩmenya kĩrĩa gĩatũmire ndĩ thĩna kĩrĩa gĩatũmire ndĩ thĩna nĩ kĩĩ kĩrĩa gĩatũmire ndĩ thĩna nĩ gĩkĩ kĩmwe kũhonoka ũkwambia nĩ ndanjirie kũrigĩrĩti mũno kũhonoka ndahonoka nĩkĩ tondũ kũhonoka nĩ gwatũmire thĩne piũ gĩkorwo ndĩ zero rĩu nĩwe ndũgũthiĩ kũiya nĩ wahonokire kũrĩa ũrekaga mabiacara maku mokora nĩ wahinga nduka icio maũndũ marĩa mothe ũrekaga maratũmaga ũthondeke mbeca tondũ matirarĩ mega nĩ waĩrwo ũtigane namo rĩu wabanga kũraga mabishopu mothe atĩa rĩu nona rĩu harĩa kũrĩa ndahonokeire kĩwanja kĩu nĩ ndetire bishop ngĩmwĩra haha hena kĩwanja ngĩcoka tũkĩinvest na gwaka kanitha ĩyo so all my time nda investire hau all my money nda investire hau kũrĩa wahonokeire rĩa mbere kũrĩa ndahonokeire rĩa mbere ũtonga wothe wakwa ndawaitĩrĩire hau ngĩhara rĩu ũcoke wĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ndũgũcoka gũkorwo kũndũ kũu na nĩ waitĩrĩra indo ciaku ciothe nĩ ciathira rĩu ngĩnja kwĩyũria ndahonokaga nĩkĩ wa mbere ndũcoka kũrĩ arĩa angĩ tondũ nĩ watuĩkire ngati watuĩkire kĩgondereri number 2 uyu ni aku reject number 3 thirikari nĩ ĩkororete number 4 nĩ mwathi kũgeria kũiya arĩa moiya mũthenya ũrĩa mwathi kũiya andũ timu yaku yothe kĩũragwo moragirwo hau othe tũrĩ andũ 8 no nĩ ndatigirwo no anyita andũ 7 magĩthira no nĩ tu ndatigirwo ngiria thĩna mũnene tondũ ndiarĩ na ngari nĩ ciacinwo ndirĩ na nyũmba nĩ gũkombora ndĩrakombora mũndũ watũraga arangĩrĩtwo nĩ bodyguard mũndũ watũraga atwarithagia ngari ndathia na ngari 12 security ta president no anyita ndakoragwo na bodyguard ndiagaga kũhũthĩra o mũthenya ndiagaga kũhũthĩra 500 cia kwananga tondũ mbeca nĩ iroka rĩu nĩ wakorwo nginya kũrĩa ndũrĩ atĩ kuona igana nĩ ndũgano ndwĩhoya mũndũ tondũ andũ marakuona magakũrĩra nĩ ndirikanaga rĩmwe ndokire haha railway station harĩa nĩ hau railway nĩho twathiaga kwara raini ngari ndĩkĩraga ngong'u 111 wathiĩ kwara raini ũkona raini ya momoka yothe wanyita ĩkamomoka ĩgaitĩka yothe ũkaigua nĩkĩ ũgatigwo wĩika ũkona nginya ngari ciothe nĩ ciahingwo mĩrango ũgĩkamenya we nĩ watũma ngari icio ciothe cihingwo mĩrango gũtirĩ ngari ĩrathiĩ nginya borithi nĩ ciĩtirwo cigoka hau cikarage hau ũguo nĩgetha tondũ makona tarĩ kĩndũ ndĩrenda gwĩka rĩu rĩmwe ndathire hau nĩ ndarĩrire mũno ndathire nyingĩrĩte ngari ndaingĩra ngari andũ othe makĩrũga nginya ndereba akĩrũga nja ikanga andũ othe marĩ ngari thĩinĩ magĩcomoka ngari-inĩ ngari ciothe cikĩhingwo mĩrango ndikaingĩre ngari ona ĩmwe na ngĩũka ngĩrwo ndũngĩkuo nĩ gũtirĩ ngari ĩngĩgũkua gũkũ tondũ niĩ ndũgamire ndiramenya nĩkĩ ndũgamire hau njetereire ngari cihingũrwo tondũ ndeciria nĩ kanjũ yoka kana nĩ thirikari yoka little did I know nĩ ndarĩ thirikari na nĩ ndarĩ kanjũ rĩu rĩrĩ hau ũguo rĩ nĩguo ikanga rĩmwe rĩokire rĩkĩnjĩra rĩarĩ rĩa mugĩkĩte nĩ gakĩnjĩra atĩrĩ mzai gũkũ ngari cihingire mĩrango nĩ ũndũ waku wĩko tangĩhe shughuli tu ũthiĩ gũkũ ngari tigũkua na ndũngĩkuo rĩu ndaumire haha magũrũ ngĩambata nginya Kenyatta ndathi Kenyatta nĩ meranire tondũ nĩ manyonire ngĩambata magũrũ nĩ meranire ũrĩa atĩ nĩ ndĩrambata Kenyatta nacio ngari ciothe cia ngong'u ciothe nĩ ciarĩ ndakinya hau nĩ mamenyaga nĩ ndakinya ngari ciothe cikĩhingwo mĩrango gũthiĩ ngĩrire ngiuma hau ngĩambata nginya ndagũrĩti kona magũrũ rĩu nĩ thaa 2 cia ũtukũ thaa 3 thaa 4 ndakinyire ndagũrĩti kona kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ rĩu hau nĩho ndaingĩrĩire kĩbathi matiamenyire ndaingĩra kĩbathi rĩ tondũ hingo nĩguo ngari ciathiaga cikũrũmu rĩ ndaingĩra rĩ ikanga rĩgĩthiĩ kũrĩhia tũkinyĩte hakuhĩ Karen rĩ rĩkĩnyona rĩrĩkia kũnyona rĩathire rĩkĩra ndereba ngari-inĩ ĩno rĩu rĩ ndamwona ngari-inĩ ũrĩa rĩu ngari ĩkire ũguo rĩ tondũ twarĩ harĩa gĩthaka-inĩ kĩa ngong'u rĩ Karen wahĩtũka Karen gĩthaka Ngong Forest Ngong Forest ngari ĩyo yatwarirwo yathire ĩingĩrĩtio borithi thĩinĩ ikanga na ndereba macomokire ngari waingĩra borithi ya Karen macomokire ngari ya Karen borithi ngari-inĩ marũgĩte OB-inĩ magĩthiĩ mwena ũrĩa wa OB thigari ciaumire cikĩrĩ
Matiramenya niki maroria niki yule yako hapo ndani. Ako hapo ndani. Nani? Ndio watu ri makiuma tukomithetio thi. Ithuothe tukomithetio thi. Riu nani takomithetio thi. Gutire mundu amenyire. Riu aria metore makiuria te nani? Wio. Riu ni ndarutirwo hau ndurumithetio micinga. Uciecie gucomoka ri akiona ni nie. Akinjita akijuha riu gikarike. Yani ndio Uyo mungiki. Ngioyo ngitoro mwena hao B. Ngio makiorio niki. Makiwa acha tutikomokua. Ndakuirwo ngari githie maria raisi ni guoya ni tarenda gukuo ri. Ngari ni yarirwe ikiririswo ni ndacokire gukuo ne ngari ya borithi ikenyinukia. Wanyita ni kuma hingo ngimenya ndiacokire gukaingira matatu ringi. Ala. Tondu gutire matatu ingi gukua. Uno either uthire utuko ukuo ni ngari cia utuko kana ucenjie ruti uthie ruti ingi. Wanyita ndiacokire gukaumagira muthenya ringi tondu nginya nduka-ini gutire nduka ungienderio. Ndiacokire guthie mukawa-ini ringi tondu gutire mukawa ungienderio. Urathie mukawa-ini ukaigua hatuuci. Wanyita riu ndaikarire maisha maritu moru muno na riu niguo njoka kuria raisi githe ni Ngai wendaga kuhandu kumunya umungike wothe thire igo ni tumako teseke muno. Igo no itume wiciria ati ni korogwo rogetwo. Igo no itume wiciria ati ni kunyararwo nyararitwo ni andu. Igo no itume wiciria ati we muroge kana we mutware kwa ngoma. Igo ni dangerous gukira korogwo tondu Ngai akimunya igo ni amunyaga na njira ndito muno tondu ni njahirira cia mwiri waku cimunyagwo. That nyameo ndito the ngoro ya ihiga stone heart niyo ithiagwo nigetha ithondekwo wega. Hero boru inagwo niumbie moyo mpya moyo wa kunyenyekea. Ungiine rwimbo ru wire Ngai aguthondekere muoyo mweru akuhehenjaga agakuraga agagwaka ringi. Riu ungikorwo wi process ino ya kuragwo wakwa ringi mahinda maingi na maingi wonaga tari korogwo rogetwo. Okay. Mahinda mangi na maingi wonaga tari kunyararo tari kumeno ta wendirio kwa ngoma. No gutire kwendio wendetio kwa ngoma ni Ngai uraguthondeka ni undu wa rucio. Ni ndaturirwo my brother. Nginya kundu rimwe ndoire mutumia akwa ngeinukia gicagi tondu ndingihota kumufeed. Nwanyita ndingihota kumuhe gia kuria. Niguo ndamutwarire gicagi. Aikarire kindu ta mieri 5 uguo. Ria ndathire gicagi ri ndakorire atukangite maguru guku. Uria mundu agia miatoka muthirimo ni kuhunyuka tondu nginya maguta gutire kuria moro tondu nginya maguta gutire makwihaka. Ndaririre muno na ngeririra Ngai tondu hingo na hingo yo ri niguo honokete. Riu ri ndwicoka thutha wacoka thutha ni ukuragwo uigitwo handu uradirwo nawe ni Ngai. Ndwicoka thutha nona riu ndaingiraga matatu andu the makaruga nja ti ngoma ni Ngai wameraga maruge nja tondu ni ndendaga kundirwo nani ni undu wa muthenya uyu wa muthe. Niguo ndathi mukawa-ini mukawa makaruga nja ni ndathiaga utuko utua kabici cia andu uri muhonoku ndio muhonoku ndirikanaga haria urorua ndaingirire mugunda wa mutumia ungi korogwo ndagitari mugunda ngithi ngitua nyeni utuko tondu ni ndahutite na ngona now enough is enough. Ndakinya mwico ndire Ngai ni andiganeirie. Pastor ndireciria ni murata wakwa ni andiganeirie. Ahonokia ndireciria twi hamwe ni mandiganeirie. Guku nja ndukumira mungikeni mundu cia mungikeni cio ni iraguciria cikurage. Thirikari nayo ni kumurikite uguo ndiraikara ukahuta ni ndafastithirio kia hinya 7 good days. Nginya ndirathuguma ukaigua mathuguma magigucina ni cumbi uria wi mwiri waku. It was a painful deal. Ukagire gucoka niguo ndaciticirie kuiya kwathi kuiya andu aria twari nao othe makiuragwo ningi ngitigwo ningi ndeika ngeja gustirako ndeika ndang'ang'anire na muturire na ukene mapiu ukene maginya ngiririria gukua ngira Ngai njuraga njeheria guku tondu andu ri bata nani. Wanyita ngiciria guthi kwa Illuminati guthi kwa ngoma ngiaga njira iyo ya guthi kwa ngoma ni ungiathire ni ngiathire and it was an end when God is dealing with you wonaga maundu mothe metari ngoma mutheri no hatikorwo hena ngoma no mwe. Andu aingi muthio ni maracafa ti undu wa ngoma ni tondu Ngai ni aramacurikira
tondu Ngai nĩ arenda kũmarathima tondu Ngai nĩ arenda kũmatwara the next step. The next step of God you have to pay for it. Okay. SYMO no ũnjĩre harĩa umĩte nginya harĩa ũkinyĩte you have struggled. No ũnjĩre harĩa umĩte nigetha ũkinye na YouTube SYMO K ikinye harĩa ikinyĩte you have paid for it. True. To pay for that it is very painful. Kuri mundu ni financial ni kingdom financial we kundu nĩoĩ kuna no tondu nĩ aregaga kũruta mawĩra make mothe nĩ mahingirwo. We eciragia nĩ kũrogwo arogagwo. We atũraga kũmiragia ngoma. We atũraga aragia horo wa ngoma ũrĩa mũru no hatirĩ ngoma nĩ Ngai. He bata mũno ũgĩka atĩ ũkĩambĩrĩria kũhoya wambe wenjere gĩtina gĩa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ hihi tokorwo nĩ Ngai ũraria nani. Hihi tokorwo nĩ Ngai ũratrain. Ngai agĩgũtrainaga kĩjeshi. Ngai nĩ mũrũrũ gũkĩra ngoma. Ngai agĩgũtraini nigetha akũhũthĩre. Amekaga sure ndũrĩ na kanyama ka ũmũndũ. Wanyita ndũrĩ na meciria ma ũmũndũ. Atĩ kĩrĩa gĩothe arĩkwĩraga ũrĩa wothe arĩkwĩraga wĩke ũrĩkaga bila question. Ngũkwĩrire ũhoro wa gũka haha. Andũ akwa kanitha-inĩ marendaga tũgũre kĩea. Niĩ nani ndĩrendaga tũke gũkũ. Kanitha hau kanitha maita maigana? Merĩ. Amwe marathi. Oga kanitha kau. Kanitha kau kararĩ ka andũ 200. Karahukanire ndĩratigwo na andũ 90. Nĩo ndĩrokire nao haha. Niguo. Andũ 90. No gũkũ njarĩ kanitha yakwa nĩ nene mũno. Support base nĩ nene mũno. No gwakinya nĩ haha hagakorwo hatirĩ tondũ nĩ ũrĩithi ndĩrabundithio. Okay. Nĩ ũrĩithi ndĩreka atĩa? Nyunũkana ndina machungu. Nyunũkana no ndakare. Nyunũkana ingĩreact atĩa? Gĩkĩ kĩngĩthiĩ tondũ Ngai athia andaga kũhũthĩra mũndũ piwa. Mũndũ ũtarĩ na ũcuke. Mũndũ ũtarĩ na kaũndũ tondũ arenda gũkwĩhokera ciana. Arenda gũkwĩhokera ng'ondu. Arenda gũkwĩhokera mĩoyo. Tarĩu no ndata gũthũkũma nyone haha mũthenya ũcio ngero nĩ Ngai. Ĩtathuri arĩakwa. Gwĩtangeta ngauga atĩrĩrĩ twĩte 100. Mũthenya ũcio ndauga twĩte 100 rĩ gũkaga 1000. Wanyita tondũ he tũbeca kwendaga kũhitha nĩkĩo ndauga nĩ ũndũ wa kũrani kanitha. Nĩguo. Magoka 1000 mũgathiĩ mũkaruta tũbeca tũu tuothe. Mũgathiĩ nduka-inĩ supermarket mũgũthiĩ gũtũmwo supermarket mũkagũra indo mũgoka mũkamanengera mũgatigwo ningĩ mũtarĩ ona kĩ. Nĩguo. Tondũ Ngai arenda kũmenya atĩrĩrĩ are you ready to serve me? Nĩwanyita rĩu rĩ he kaũndũ kũkwĩrĩte. Nĩguo. Nĩndarakarĩte mũno na kaũndũ kau nĩko kwendaga gũcugurikĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gũthũkia mbeca ciakwa tondũ ndathũkirie makĩria ma mirioni iria ndatigĩtwo nacio ndĩhithĩire handũ iria mũndũ aigaga ici nĩ cia mũthuri. Millions? About millions? 34. Icio nĩcio ndatigĩtwo nacio rĩrĩa mũndũ ahithagia handũ akuga ici nĩ cia mũthuri. Milioni 34? Rĩu ndahonoka rĩ ciothe nĩ ndacitĩrĩire nĩgetha rĩu ndungate wĩra wa Ngai. Ndagĩka mũthia ndacokire ngĩingatwo. Ndagĩka mũthia ndacokire gũtigwo ũguo. Nĩ hingo rĩu ndĩraingĩra matatũ-inĩ. Nĩguo ndĩraingĩra matatũ-inĩ andũ othe makarũga. So kahinda kau karĩ the period of isolation. Kahinda kau nĩ karitũ mũno tondũ ndaturirwo na niho ndatuire matua. Ndigũcoka mũngĩke na ndigũcoka kanitha. No before ndĩkanĩtie na andũ aya na tondũ ndakĩiguagĩte andũ makĩrĩra magĩkaya ũrĩa mekagwo nĩ ahunjia, ũrĩa matunyagwo mbeca nĩ ahunjia, ũrĩa mainvestaga mageka ciathira magaikio nja na ngĩkorwo ndĩ victim ya gũikio nja. Nĩwanyita rĩu ndaugire atĩ ahunjia aya matigũcoka kũhenia andũ rĩngĩ. Kwanja mabishofu ndaugire matigũcoka kũhenia andũ rĩngĩ. Ngĩthondeka gĩkosi kĩega mũno. Tũgĩthiĩ Isiri tũgĩkombora mĩcinga. Twarĩkanire hingo twathiaga kũiya gakurubu kau guothe kaninirwo. Tũiyaga mbeca cia rĩu cia gũ-sustain tũke kĩũndũ gĩa kũnina mapasta. Twatũmagũtha one Sunday othe makĩme harĩa pulpit-inĩ. We ũthi kwang'ania kwa Njoroge, ũyũ ũthi kwa Mwangi, ũyũ ũthi kwa Otieno, ũrĩa ũngĩ kanitha icio ciothe cia Nairobi nĩ twacimakĩte ciothe. Wanyita rĩu twarĩ tũmagũthwo mũthenya ũmwe the same hour the same minute. Kĩu gĩtweherera gĩothe na andũ matikana tunywo rĩngĩ.
ndari na bitterness, ndari na ruo ngoro. Niguo. Kuona uria ndirerutĩire na uria devoted. No githe he kanyama kau ga kwenda guteithia Ngai wĩra nĩ gacugurikagwo nako. Niguo. Nĩ karingagwo. Rĩu kau nĩko kamunyagwo. Rĩu rĩrĩa twathire harĩa rĩ, Ngai akĩona tũtawa. Ĩyo yarĩ Tower of Babel. Hau rivarori haya magũthĩirwo acio anana. Tondũ twarĩ tũiye mbeca nĩgetha tũgĩe na timu nene ya kũruta ya kũnina mũndũ wothe wĩtagwo pastor, mũndũ wothe wĩtagwo bishop, mũndũ wĩtagwo mũnabii othe kũmagũtha. Nanyita? Acio makĩgũthwo. Twagũthirwo andũ magũthirwo andũ mũgwanja. Ngai yũru nake akĩmũringa mbere. Tũringa mbere. Agĩtũringa mbere tũkĩehera. Gĩtigwo ndeika. Niho ndekorire moko-inĩ ma Harrison. Harrison rĩu no anyitĩire akĩanjia kondera na akĩbundithia. Andũ aingĩ nĩ magũaga mũno moko-inĩ ma injilisti kana anabii. Ũngĩgwa moko-inĩ ma mũinjilisti kana moko-inĩ ma mũnabii, no kĩhonoko gĩaku no gĩkagwa. Okay. Tondũ andũ acio matirĩ tha na matitũrĩinĩtwo kũrera. Aca matũrĩinĩtwo kũrũa na mapepo, kũrũa na maroho. Rĩu we rĩkorwo waka kaũndũ kanini agagũkũma na hingo nĩguo wĩ fresh. Rĩu ningĩ ndarĩ mũnene wa Mũngĩkĩ na ndaingĩrĩte kanitha ndĩ mũnene wa Mũngĩkĩ. Rĩu kĩpawa kĩu no ndendaga gĩthiĩ na mbere na Ngai nĩendaga gũkĩnina. So I was wrestling, ndarũaga na nyama. Nwanyita? Ngai nake endaga kũnyingĩria roho-inĩ. Rĩu mbara ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ acabi mũno. Rĩu nĩguo ndirikanaga rĩu kuma hingo rĩu ndaigire mboga, ndaigire nyeni mũgũnda-inĩ wa mũndũ rĩ. Ndaingĩra nyũmba rĩ, nĩ ndakorire mũndũ nyũmba. Waku? Kanyũmba ndakomborete ka mabati. Nyumĩte nyũmba ya bedroom 12. Ndaigire gwĩka nyũmba ka single room. Ndakorire kũrĩa nĩ ũrora nĩ ũrethanwo nawe. Ĩgĩcinirwo nyũmba. Haiya. Ĩgĩcinirwo. Ĩno njikaraga nĩguo ndĩrakire. Nwanyita? Ĩyo ndarĩ original yakwa ya mbere nĩ yacinirwo. What? Nĩ macinire andũ a Mũngĩkĩ. Rĩu ũrĩa ndekire rĩ, rĩu ũrĩa ndaigire nyeni ndaikaraga harĩa Ũrorua handũ he kanitha ya Jehovah Witness. Hau no ndakomborete kanyũmba hau ũguo. Rĩu ndathi ndaiya kabici mboga rĩ, ndaingĩra nyũmba rĩ, mboga icio gũthigĩrĩra thĩ rĩ ciarĩ na kĩmbu. Rĩu ningĩ kũciga thĩ nĩgetha ndĩcitinangie gĩkĩ kĩmbu gĩgĩcomoka nyeni-inĩ. Rĩu nĩ kũrũga nja ningĩ mũndũ ũrĩa nake ũkorire rũbotige gũcikia njoguo rĩ kwĩhũgũra thutha rĩ, ndonire mũndũ aikarĩire gacituru-inĩ akĩnjĩra Warũingĩ, ndĩ hamwe nawe na ndigagũtiganĩria. Mũndũ ũrĩkũ? Ndimũĩ na ndiamuonire rĩngĩ na akĩdisappear. Anjire ndigagũtiganĩria na wĩ ndungata yakwa. Agĩcoka agĩdisappear. Mũthenya ũcio rĩ, the following day rĩ, nĩguo my brother ũkoragwo America ahũrĩire thimũ, nĩ acarĩtie namba yakwa mũno akĩndũmĩra 10,000. 10,000 ndũgũgĩthiĩ Mombatha gwĩthambĩra 10,000 ma ndagũthiĩ handũ hatagwo ha Ndung'u ha Ũrorua ũkarĩa kanyama ngĩamba ngĩcina kamũtura wĩigĩrĩire kũgũrũ tagĩtoka taikaririe ũguo we athuri gũtirĩ mũndũ itendaga menye nĩ ndĩrarĩa mũtura tondũ naguo kũwona warĩ thĩna. Rĩu hau nĩ twĩ hau rĩ, nĩho ndacemanirie na mũndũ ũngĩ okire akĩngeithia, mũrata wakwa wa tene twĩ Mũngĩkĩ no twarĩ ciaca-inĩ, agĩũka akĩngeithia akĩnjĩra general ngwendete mũno thikũ nyingĩ. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, harĩa Ngara rĩ he mburoti cinyitĩtwo nĩ anake akwa. Aku rĩu mburoti cinyitĩtwo nĩ anake aku na mburoti ĩyo ndenda kũmĩendia na niĩ ndiregete kũmateithia. Na niĩ ndendia he kĩndũ ngũmahe, ũngĩthiĩ tu ũmarĩrie nĩ ngũkũhe kĩndũ gĩa gũthiĩ kũmarĩria. Nwanyita? Nĩ ngũkũhe kĩndũ gĩa gũthiĩ kũmarĩria. Ũmanjeherie tu ndware mũhĩndĩ agũre mburoti ĩyo. Kuku ngĩmenda gũcoka ku ndagĩcokerio mbeca nĩ ũguo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũkũmahe mbeca cigana? Rĩu nonaga biacara. Kũmahe mbeca cigana kĩndũ kĩrĩa ũmũgĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ndĩmacarie na 5,000,000 mambe mehere. Ngĩmũria wĩna ma? Akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ. Arĩ na Range Rover, tũgĩikũrũka KED, tũgĩikũrũka nginya taũni, agĩthiĩ akĩndutĩra 500,000
to ndambire kumuitia ngiri ndietekagia mbeca cio no ciume akeneka ngiri mara matano to ndenda nake kumutuiria kumenya ni broti ile ko icio to na ndioi ngimenya ni broti ciari haria Ngara no na toto petrol station hau na ngithie nginya ho kwendete hau kumenya ngiona jeshi ile hau ile tukigeithania ngimenya ni ameguku agia ni ithu tuguku na gitoga kire gatuigire guku ni giathire tugicari gitoga tungithesha kimana mwenda seriketa mugenda tabera cigana tucaririe ngiri igana tweherere kimwira atiriri reke thie njorererie ngithi ngiguruka na hau kienda he mukawa wa kaguthi ukorogo na hau kienda ngithi mukawa wa kaguthi ngiamba ngiria ranji ngimeta ngimera ukai ni ndari na kaguthi herera ici mbeca ngimagutha ngiri magana maigana meri ngimereherai ngithi ngigira gitonga kiria ngimera ni tuthie tugithie nginya ho tugithiururuka ngicoka ngimeta ngimera ngiraga gitonga giki ngithecwo milioni igana ngari yakwa nginya umuthi itari ndendia KAX 984Z haria ndagurire muthenya ucio nginya umuthi ngari ndinda ona ni ndina yo umuthi ndi ndamie tikia kindu apostle ndungiria milioni 5 wei uri point yakwa yuma atiriri point yakwa yuma ro niguo andu aingi ni meciragia ni ngoma mararwa nake no ti ngoma niguo ni Ngai akoragwo agikubundithia andu aingi mwambe mwihoye wiyuria ati tokoro hihi ni wira wa Ngai tarutaga anabii aingi ni mageragira maundu maritu muno nginya makaguruka makaruta nguo anabii niki andu onaga gurukia aingi muslim akoma ria anabii andu onaga mundu ni athinire ukonaga mundu ni gitonga ukimuona nginya thie kumwira ukumukombaga ngiri 10 na hingo nginya gwake ndanaria ukonaga ita maithori mundu ucio ni kingdom financier akaheagwo riri wa indo no akahererio indo nginya riri agacoka tugie maru nonyita andu ingire wonaga makigieka umuthi kana mararira umuthi uyu ni kwaga kumenya niguo na ni kwaga kwathikira Ngai thiini wa ibuku ria Deuteronomy 28 ugatiriri ungiathikira mugambo wa Ngai na urumire na ukinyererie gwika maundu maguo nacio irathimo ici irie kumaga thutha nginya cikuhituke uguo irathimo cikume thutha nginya ikuovertake Deuteronomy 28 verse 1 na riu igathi gwika gutari irathimo icio ni iriku riu kire kine bata muno ni kumenya atiriri ungiathwo ni Ngai ri he githomo na he thukuru ugeragira ya Ngai etagwo the school of God. Okay. The school of God is not a walk in the park. It's a very painful school. Nikende akwira ati haha nginyete thiini wa thukuru-ini yo ya Ngai niguo kanitha yakwa ni iratukire irari na andu magana meri iratuka ndiratigwo na andu 90 acio marendaga tugure kea marona ndinatumira hakiri ni undu wa gukauka tondu mugambo ria ndiraigua ranjira tuke handu hariku na ria turakinyire haha ri andu thi ngima ni marakomandirwo ite icio urona haha ni kuguru iragurirwo icio thutha icio urona ni kuguru iragurirwo ni andu indo icio urona uguo tubakite guku ni andu magurite uguo ngimuyu wothe ugemetwo guku ni andu na no gurathi na mbere ta gwakwo na no gurathi na mbere na guthakara ni andu niguo wanyita tinie niguo ona gutire input yako haha ona kanini ni andu ungiathikira Ngai maundu mothe ni merehage niguo kila kitu happens na ndungistragwo ringi ungiremera Ngai urejectagwo nginya ne ngui yaku urejectagwo nginya ugitukwirwo kana gicogo ni kiambururuka gikira gukuhura na ni giaku urejectagwo nginya ni ciana ciaku cigakuruma urejectagwo ni kila kitu kihakui nawe ona mbeca cigakureject mbeca cikuonaga cikora wathi kwira ukona gitonga girakuonira oro uguo ukaregwo ni andu wira nginya thini mathuiri uguo nginya ni andu ao kuria thini ni undu wa gukararia Ngai ni undu wa kwaga gwikiwa Ngai kigongona giki urana turakire ri ni Ngai kunjetha na aracoka ranjire na ti kanitha anyita ranjire na ti kanitha ni muria niki aje kiu ni kigongona giakwa ndakunengera wiki atika iyo mundu wothe wa kuma thi ngima ariukaga kuwa kahoya akaumagara niguo ndukanamite kanitha yakwa
yakwa riu njuga ati wa kanitha ka waru ingi niguo anjirire ndimite thinagogi haria ihoero tagaru Niguo. haria mundu wothe angioka aturie maru na aranjira uria ikugemio niguo na exactly uguo niguo ndireka na aranjira nie ngutuma andu aria mekurugama na wira ucio Niguo. na exactly ni atumite andu na no eguthi na mbere na kumatuma Niguo. ni undu wa gwathika gwathikira Ngai ni kindu kia bata muno gwathikira mugambo wa Ngai ni kindu kia bata muno ni gitumaga maica maku magaruruke kuma hingo maica makwa ni macenjetia ni mega ni ngenagirira Ngai niguo na ngagoca Ngai niguo we kengwire githomo kiria ki hau ri kihoro itheru na ona ni ndacokia meciria na thutha ndona handu ndahihinyitwo ngwiciria ndiciarwo gathoko ogo na no ndina cienda cia kabiti kanini muno niguo next episode ri ni kwenda kuheana life history yakwa okay the next episode ni kwenda kuheana kuma ndi mwana uria gwathire na kiuria kiria uragia ni ngari hingo yo kiuria kari aposto kiu ni ngagutariria uria gwathire haria hahitanire haria twagwiriire kiu aria ni ngwiciria ga 50 by 100 ni gakauma muno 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 niguo thengio SYMO ndugu kondona no wira rathi na mbere na ni utuku na ni utuku ni thaa thita-ini cirorete niguo na no turaruta wira no turathi na mbere na turagemia na turaikirire ite iria ciragurite iria ciaguririo ni mujama uria wa Japan ni ici cia blue cia blue kayagurire nyingi atia ona turaikirire turatuika tari ya buti nyumba nene nene no nyumba nene director ungionani ungemonia ri ni akuonani nyumba nene neno ukuwe no ni nyumba ya ndongiri mate nyumba ya ndongiri ni makiria ma andu ta ngiri na no turagethie turenda kugura speaker turekirire guku turanyuirwo tuothe turathira the Saudi rora niguo but we are good we thank God gitege kiuma gate kimwe gitege kiuma ciringi 3,000 na 800 na kana 3,500 nginya 4,000 depending ni horagura Ngai ni akuheana andu igana ona ni njui Ngai ni akuheana na ni arathimite andu amen ona mundu agio this is a test na ni ndakeneire Ngai ni undu wa kuhituka kerio gike niguo ni ndakenera Ngai to ni njui ni akuhe mugunda wa eka 50 niguthi githaka-ini ta Ezekieli city gukuma moro nyumba ni undu wa Ngai nigetha twakire Ngai niguo amen no undu wa githi kuingata andu apostle ni maingatagwo Joshua ri anengerirwo itura rikarirwo ni andu urenda njige kuingata andu amwenda kunengera itura ya Jericho ritiari na nyamu riari na andu niguo akimenda kunengera itura ria Ai ritiari na nyamu riari na andu niguo Ngai no akunengera itura rikarirwo ni andu ni undu wake ni undu wa hinya wake wonekane niguo gagagi kuma thutha thutha nawe no tana duke riu kenjire andu mashabiki maku na makwa niguo ino ni nyumba ya ihoero niguo wina issue wina maundu maria mothe winamo ni tukumikira carpet yothe ithondekwo yagire nona carpet ni njui mutigurite tutigurite carpet ni tugwikira yothe nigetha woka uritiga irata ciaku haria nja handu cikaigwo kathanduku-ini ukaingira guku ukahoya uma ndege-ini we on transit ni tukwa advertise ati haria ungithi uingire uhoye hatari na ubaguzi ni hana giki ni kigongona twakira Ngai ti kanitha ni kigongona kia bururi niguo ugeno kora nuvyo ni kigongona altar for the nation niguo nigetha gucoke thayo gucoke buthi gucoke irathimo Ngai agocwo Ngai ambararike mohoi wothe wa ngoma naguo momoke tondu kigongona kia ngoma kihanditwo haria Nyerere road na ithuĩ turoka heri cirasi wanyita nigetha kigongona kia Ngai kiambararike kihehenje igongona ciothe cia kwa ngoma ni haha riu na kuma haha Ngai ni egwika maundu motari moneka na mundu wothe wihutiriirie guku kurugama na guku ni egukuhe rugano ni njuhe mutumia urakwirire na ni njui ni njui arakwira atiriri ati ndareciria kurutira wira Ngai
Kwĩ mĩrango ĩhingũkaga. we akĩnjĩrire Niĩ ndĩ nao nĩguo marahĩte wega wa Ngai. nĩguo Ndĩ nao makenereire Ngai. Ndĩ nao nyonete maica mao mahingũkĩte. Noguo nĩguo kĩgongona gĩkĩ ti gĩa gũka kũhoerwo. Gĩkĩ ti gĩa gũka kũigĩrĩrwo moko. Nĩ ũtonye tu harĩa ũkona Ngai. Amen. The holiness ĩyo nĩyo tũrakinyĩra. That holiness. Atĩ waingĩra mũrango-inĩ ũkona Ngai. Ndũranindi kũigĩrĩrwo moko. Nĩguo. Aca. Wow. Ũranindi gũcemania ta Jesũ ũrĩa gwacemanagia. Rĩrĩa Jesũ amwĩraga mehia maku nĩ marekerwo. Mũtumia ũrĩa wahutirie Jesũ nguo yake akĩhona. Jesũ akĩũria nũũ ũcio wahutia. Nĩwanyita? That kind of God. Ngai ũcio nĩwe tũmathĩte. Ngai ũcio nĩwe ĩkĩ nyũmba-inĩ ĩno. Ngai ũcio nĩ egũkũgarũrĩra mũtũrĩre waku. Wherever you are, as long as nĩ warũgama na wĩra wake. As long as nĩ waigua mũgambo wake. Deuteronomy 28 verse 1 and 2. Au nĩho ngũrekeria. Nĩguo. We. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ. Namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe 0722 239 555. 0722 239 555. Nĩ ndĩ namba ĩngĩ 0112 935 035. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra ũyũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ ma magegania. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhingũrĩra njĩra ciaku. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Na nĩ njũĩ already nĩ wanjĩtie kũraha kĩrathimo kĩa Ngai. Nyũmba ĩno andũ a mũkingo nĩ mekũhonera kuo. Nyũmba ĩno andũ a cancer nĩ mekũhonera kuo. Nyũmba ĩno andũ arĩa marogetwo, arĩa mohetwo, arĩa maikarĩte maica matagĩrĩire, maica ma ngoma marĩa ngoma abangire nĩ mekũgarũrũkĩra. Oro nyũmba ĩno rĩ, arĩa makararĩtie Ngai makaga gwĩka kũringana na Ngai ũrĩa endete, makaga kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai no ekũmagarũra nĩgetha manjie gũtungata. Ndungata nyingĩ nĩ cigũcomoka nyũmba-inĩ ĩno, cithiĩ thĩ ng'ima na cihunjie kiugo kĩa Ngai. Nyũmba ĩno nĩ kuohora anake aitũ, airĩtu aitũ, atumia aitũ, athuri aitũ, ona ababa na mami na guka othe nĩ mekuohokera. Nyũmba ĩno nĩ kuohora bũrũri ũyũ witũ. Nyũmba ĩno nĩ kuohora tĩri waku. Nyũmba ĩno nĩ kuohora mũthingi waku wothe. Na mĩthingi yothe yakwa ngoma nĩ ĩkũmomoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Thengiũ mũno Apostle. Andũ agĩtiga gĩtĩ gĩkĩ. Gĩkĩ ndiratiga rĩu rĩ. Ici nĩ ithuĩ tũthondekete. Nĩ wanjirie nĩ ũthondekete. Ici nĩ niĩ thondekete. Ndĩrĩ na kinya gaka ũguo ũrona gathondeketwo wega. Na njũthondeka tũ maũndũ bani tũthaka. Tondũ unique. Nĩ nyingĩ mũno ciĩ gũkũ. Nĩ workshop tũkoragwo nayo. Nĩ thondekagwo nĩ andũ maumĩte njera. Ya nĩ andũ a njera. Andũ mohetwo mĩaka. Andũ mariricio matarĩ na mwĩhoko ngĩmoya. Aingĩ nĩ ongoragwo nao. Ona mũgemu ũyũ wothe ũrona nĩ andũ acio maumĩte njera. Na ithuĩ ona mũndũ angĩkĩenda gũthondekerwo gĩtĩ haha na ithuĩ twao. Tigona gũthondekerwo gĩtĩ, ona mũndũ enda kũgemerio nyũmba, gũthondekerwo nyũmba, interior designs, anake aya mekuo. Gypsum no ĩrĩa, no rĩu nĩ hakiri ingĩ cia mwanya. Nĩ wanyita? Nĩ nginya tũtawa tũrĩa tũramenũka. Nĩ Ngai mũtheri. Nginya karĩra kau ũndũ akaigua nĩ kahoreru. Nginya thauti yaku ndĩrakĩigua nĩ cenjirie. Thengiũ mũno Apostle, na thengiũ nginya nĩ ũndũ wa gũkĩhe gĩtĩ. Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka na akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Na harĩa wĩrirĩirie gũkinya agũkinyie. Niĩ nĩ njũĩ rĩu gũkũ watwĩra gũkũ nĩkuo gĩkĩ nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona ti kanitha. Nĩ kĩgongona. Harĩa andũ marĩhoragĩrwo ũkombo. Wee wĩ hau rĩngĩ no ũhetwo mĩaka mĩingĩ mũno. Wĩna maũndũ ũgereire mĩaka mĩingĩ ũkageria ũkaremwo ũkagũkũ na nĩ wega rĩmwe kũgeragia Ngai. Ĩtiguo kiria Ngai gũciothe just come kuigua presence ya Ngai na Ngai nĩ agũgwĩka wega na nĩ agũkũrathima. Ũguo kuma rĩu all Sundays tũrĩthomaga gũkũ kuma rũcinĩ thaa 2 nginya mathaa ma thaa 7 nginya tũgacoka tũkagĩa na deliverance service ya kuma thaa 8 gũthiĩ na igũrũ na kuma na every day lunch morning glory lunch hour na evening service every day. Uguo nĩ kuga rĩu tũtirionanaga? Nĩ tũrionanaga. Atĩa? Ngakwĩra ndĩrerirwo ti kanitha yakwa, nĩ kanitha ya Ngai. Ũguo ena andũ aingĩ akwamũra nĩ ũndũ wa ũtungata wa nyũmba ĩno. Ndigũkĩmakĩte.
Na nĩ thengio nĩ ndatĩĩka mũno nĩguo wanjĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩrekondi mathaa ta maya. Ngai akũrathime mũno. Amen. Amen. Thengio mũno. Apostle Timoneki. Na andũ akũrĩa mũkuothe mũrĩ ndikwenda kũmũgweta marĩtwa mũrathimwo o harĩa mũrĩ. Ngai amwĩke wega na amũteithie na amwende mũno na mũhingũrĩrwo njĩra cianyu ciothe na kĩrĩa kĩngĩgiria kana kĩanagiria ũthiĩ na mbere nĩ gĩathenga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Thengio mũno. Njĩtagwo Karuruanga Mũtua Rũhiũ, director wa Tayari Lands and Housing Limited, o ta ũrĩa tugaga atĩ nĩ twacoka kũmwĩtĩra ũhoro mwega wĩ gũkũ mwena wa Nanyuki. Twacoka gũkũ Nanyuki kũmwĩtĩrĩra mũgũnda tũreta Nanyuki Phase 2. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na Nanyuki taũni, na taũni ĩngĩ ĩ harĩa twĩtaga ya Juakari. Kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ taũni-inĩ ya Juakari is only 1.5 kilometers. Gũkũ mũgũnda ũyũ kwĩ maĩ marĩa tũngĩona harĩa ma borehole, kwĩna thitima tũngĩgucithia, kwĩna thukuru, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna motungata marĩa mothe mabataranaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na wako kana wĩikaro. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na broti ici tũrendia na thogora mwega mũno, thogora wa ciringi 180 harĩ mũndũ wa cash buyers, na tũkera mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na ciringi icio 180 arute o deposit ya 50,000 ici ingĩ arĩhe kahinda-inĩ ka mĩeri 6, tũkamwĩra tũkũmwenderia na thogora wa 200,000 angĩkorwo nĩ wa installment. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ na nĩyo 0715999909 kana ũtũkore kũrĩa gwitũ ofici mwena wa Thika, building twĩtaga Mco Plaza hakuhĩ na mũkawa mũnene twĩtaga Crevas Inn Hotel, ngoroba ya 3 room 303. O tukamwĩra andũ aitũ ũkai tũiguithie twĩ hamwe tũkũre hamwe na mũciĩ mũnene wa Nanyuki.